Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩama matongoretio nĩ athuri a Maturanguru, athamaki, atonyi na ngamini makĩarĩrĩria kwambĩrĩria kwa mũbango wa irua rĩa imwana mwaka ũyũ. Na nĩkĩo twauga. Kũringana na Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa magongona maya bũrũri-inĩ, anĩrĩire namba ya ihĩĩ iria ikũrua nĩ ĩkuongerereka, magĩkuruhania nginyagia Agĩkũyũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri. Nĩkĩo twauga twanĩrĩre tuge aciari meharĩrie rĩu kũruithia ciana citũ cia ihĩĩ, athuri a kĩama arĩa me matĩri othe meharĩrie na arĩa mateharĩirie methugunde ciana citũ nĩ igũka nyingĩ mũno mwaka ũyũ nĩgetha meharĩrie kũrua Dithemba. Kwoguo ciama ciothe na kamĩtĩ ciothe cia marua ciambĩrĩrie mĩbango rĩu. Ndundu ya athuri nĩ ĩhoete thirikari cia kaunti kũnyitanĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra mũbango nĩ wakinyanĩra na njĩra nginyanĩru, kuona nĩkuo magongona macio matabanagĩrio. Yakinya Dicemba kana mweri-inĩ wa ĩnana mena kahinda kega ga gũthiĩ maikaranie na atongoria a kaunti na ngabana kana ona seneta, na nĩguo mahoe gĩtuĩku nĩ ũndũ wa ciana icio, tondũ ciana ingĩ nĩ ithiaga kũruĩra kũrĩa gũtagĩrĩire kana ikaruĩra gĩcagi, na nĩũĩ ciaruĩra gĩcagi igũkorwo nĩ arĩa manyuaga bangi, arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia, ciana icio igekwo maũndũ matarĩ mega. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mathingatĩte thirikari nene kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo na njĩra ya kũruongerera kĩgĩna. Tũkahoya nĩ tondũ nĩ mena kahinda kega ga kũharĩria mũbango ũcio, maũharĩrie wega na nĩguo ciana citũ itikanacoke kwĩrira. Thirikari ĩbange wega ũhoro wa bajeti ĩrĩa ĩgũthondekwo yongererwo, na nĩguo ciana ithome itarĩ na mathĩna thĩinĩ wa primary, secondary, ona thĩinĩ wa university ona ma colleges. Tũkĩhoyaga ona mũtaratara ũrĩa ũkoretwo wĩho wa kũheana bursary, ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere kũgacĩrithio nĩ tondũ kĩarĩki kĩmwe nĩ kĩraragĩria ndutura. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.